Gabi Mission Hospital na onakana kuri mwena wa Kenai Center mwena wa Thika. Umuthi aratuthomithia uhoro wigie hip joint arthritis. Dr. Shege Mwangi, hip joint arthritis niki? Ni ngatho ni kuhe kanya gaka nigetha twaririe uhoro wa arthritis ya hip joint kana joint ino ya gitina gia kuguru. Na murimu wa arthritis ni murimu unyitete andu aingi kana unyitaga andu aingi ni tondu wa uhoro wa kindu kiria gitagwo cartilage kana kiria kirigagiria ihindi na ihindi guthiana, gukorwo cartilage iyo ni thirite kana gukorwo cartilage iyo ni ithiite itarukite na mundu agakorwo na thina wa kuigwa ruo na uhoro wa kuremwo ni gutaganura maguru na mahinda maingi ugakorwo na mundu ni arathua kana ugakorwo na mundu ni oire kamuti ga guthie nako. Icio nicio dalili iria mundu uria wina arthritis ya gitina gia kuguru akoragwo nako. Ni tondu joint ino ya gitina gia kuguru ni koragwo joint ya bata muno ni tondu ni ikoragwo inyitithanitie munyiginyigi wa mundu kana spine na mwiri uyu wa mwena wa nathi. Na hindi iria mundu agia na thina ucio ni ugukora ni agia na thina ungithie nginya ukinyerere mugongo. Dagitari Shege Mwangi, tungitwa kuria hihi taringi niki kirehaga uhoro wigi hip joint arthritis? Arthritis ino ya gitina gia kuguru ni irehagwo ni o uria matuku maitu marathie no gutugia na kindu gitagwo wear and tear. Uguo ni ukora andu aingi makikinya miaka ya 50 andu aria thiini wa family yao managia na uhoro wa arthritis kana ringi hihi mundu ni anagia na uhoro wa murimu uretagwo rheumatoid arthritis ni uthukagia joint iyo. Undu ungi ni ati kunywa njohi na kugucia thigara ni gutumaga mundu agie na arthritis na agikorwo mundu ni anagia na injury kana ni anagia na dislocation. Ni watutariria ni gugukinya handu hitaringi mufatare gwika test ona kana guthuthuria murore maundu matiganite nginya na njira ya bica? Diagnosis ya murimu uyu ni twikaga bica cia x-ray nigetha igatuteithia kuonania uria joint iyo itarie, na twahura x-ray tukona joint space ni hatire na ka space ka joint uria kagirirwo, tukona he tuhindi tukurireire ku thiini ni twetagwo osteophytes. Na tuona tuhindi tu na tucoke tuone joint iyo ndirahota gucera ni tuhota ku make diagnosis na kumenya mundu uyu no akorwo ena thina wa murimu uyu wa osteoarthritis kana arthritis ya joint ino ya gitina gia kuguru. Test ingi twikaga ni test cia kurora thakame nigetha tukamenya mundu ndari na thina ungi, ndakae gukorwo hi joint ina mahira, ndakae gukorwo hihi joint ina mirimu ta ya thakame tare mana korwo na mirimu ya sickle cell disease na maundu ta macio mothe ni turoraga nigetha tuhote kumenya uria tuguthondeka murwaru uyu witu. Guoka ni urigitani Dr. Shege, murigitaga hip joint arthritis atia? Twathi uhoro wa murigitire wa murimu uyu ni tugeragia muno uhoro wa kunina ruo nigetha tuhote guteithia murwaru ahote guthie na mbere na muturire wake, ahote gukinyanga na maguru uria kwagiriire. Uguo ni tumuheaga ndawa cia kunina ruo na ringi tukuhe mundu kanyamu ga guteithia gucera na kumwika mazoezi ni tago physical therapy. Na murimu ungikorwo thiete na mbere muno ni twikaga operation, na operation tira twikaga ni ta gwikira joint ingi njeru no yetagwo total hip replacement nigetha ihote guteithia mundu ahote guthii na mbere na muturire wake, uhoro wa gutaganura maguru, uhoro wa kuhota guthie. Heno tarongihe arwaru othe ona kana andu aria maratuthikiriria uhoro igi hip joint arthritis? Na riu uhoro-ini wa kurigiriria murimu uyu wa osteoarthritis, kindu kia mbere ni gutiga maundu maria mangithukia joint ta kunywa thigara, kunywa njohi, na undu ungi ni ati angikorwo ni uraigwa ruo ugoka tugaguthondeka nigetha joint ndekae gutuika stiff na tugagwikithia mazoezi nigetha kurigiriria joint ino yaku gugakorwo ina thina wa osteoarthritis. Ni weiguira muthikiriria witu